no wega kugweta gwiciria ino nio baratha ya muthia mwaka uyu thutha wa umuthi tukibirika hanini tugagicokereria mwaka turorete ngamucokeria ngatho inyuothe wana baraza thank you mahinda mega tukoretwo namo mwaka uyu wi wothe nitukoretwo tugiuka tigutua cira no andu mendaine andu mendete bururi wao maracokanirira o mundu akaruta woni wake tondu gutiri woni ungigicoka gutuika ati anga no wa mundu umwe o mundu ni ari woni wake noguo niguo bururi uthia na mbere kuga macokeria ngatho muno ni undu wa wirutiri wanyu oro cine rwa tenda ta mweci mai konya gwiciria thinacara ukoragwo Nairobi o muthenya muheshimiwa mutonya onawe ne njo umaga okodo witagwo City of Angels na ti handu hakuhi wakiri no igwa oimaga omunyange na Gikama koja oimaga kundu kuna so wirutiri ucio ni wa bata koguo mwamukire ngatho cito no tukiri hau reke twambiririe na ngeithi twambiririe na kugeithio ni maitho ma bururi mweciwa ikonya kwerwa tia wi mwega ndikuga muno bwana gatonye na twambe tucokerie ngai ngatho ni ndwa gutuhe kiheo kia muoyo na gutuhe muthenya uyu in fact tiga gukorwo ati baratha ya mwisho ya mwaka uyu undu ngitondora tutikite naguo indio normal programming ino niyo program iria regular ya mwisho pio ya mwaka uyu tondu ndaiguire kirene marahingire ira wakirumba ni marahingire cia giothe marahingire uguo baratha niyo yarigia the normal program ya mwaka uyu kuguo tugicokerie ngai ngatho na njokerie wana baraza wenzangu haha ngatho ni undu tukoretwo tugitwarana thugutatonya ni thengio ni undu wa gwituhe mweke uyu amukira ngeithi nyingi kuma kuria gugwitwo Kiambu kuria Kiambu kuri afuasi ingi muno baratha kada itagwo Jose wa kuria thoko ya Kangangi wa komiti ya thoko ya Kangangi ucio ndei ma nyumba baratha itakirikite ugeithitio ni mundu gwitwo Karanja wa Cutha kirugama kuria gwitwo Githunguri na kiamba giki kia Jubilee ndiamenya no tukigweta maundu maigana na makigi Jubilee kaithio ni muthuri murata wakwa muretagwo Bosco Wainaina ni contractor kuria Kiambu town kaithio ni apepe ndiari handu hetagwo Senior Officers Members Club ni handu Gikama ni ahoi handu he gukunjaga muno mara kugeithirie muno chairman wa hau etagwo Muiruri urageithio ni Joki kwi Joki wa counter kwi Joki wa Riko mena waigo account okamenya tisai uti sai wendagirio counter uti sai wendagirio counter yurehago metha iguru no ndwiru ku ni tugikagira micemanio ku withi turakirio micemanio hapa kule ona tutiregete mweci kwe wa Riko na saimo account ini edi mai kugeithietie muno na ni magithikagiriria baratha na njira nene muno njuge ni mwaka ukoretwo wi mwega na ni kurikiri maundu maingi muno makionekete no kiumia kiu in particular kaundu karia nyonete gabata muno ni ndarumirire governor wa Kiambu witagwo governor wa Matangi na governor wa Matangi he kaundu ndiraiguire akiuga very interesting beside uria ndona ngathiti niyo muthi ati ni mwe wa governor aria mathiite maita maria manini muno foreign travel in fact what you got thiete maita meri actually we na governor wa Taita Taveta no wa Kwale Fatuma acio ndio governor aria matumirite mbeca nyingi muno nyinyi muno na foreign travel koguo hau ni hega ni turona mbeca cabinet yatumirwo wega but concept ira ndironire ya bata muno ni tucui twaraheana ndiratuonetera njira iyo ndiraiguiria atariria na ndionire njira revolutionize maundu mandu tondu akwe tucui 10 akwe tucui 10 ona tungikorwo tumiera ni tutandatu thutha wa mieri iri kana itatu twambie kurekia mau ni matumbi matandatu ro muthenya koguo within a certain time nguku icio cingicoka ikorwo ni cia komereria na cia turikia tucui tungi within mieri 5 uguo ni ukorwo na nguku irarekia maita meri moria wanengeretwo na undu uria urangenia ni atiri ni ambitie program ya kuheana matumbi ECD koguo matumbi maria maku beside kuria mucii uricoka ugatwara nathari ria hakuhi hanyu kana ofisi ria makiugite cia thirikari watwara matumbi mau kuma Monday nginya Friday bagatutaranirio Saturday Monday ugaikirio bia na thimu ndio na concept njega gutuma andu meke ati mata gukorwo magitherema koguo governor Matangi hau ni araruta wira mwega na wa bata koguo tunjimwira continue guo njuge thiguku ino nayo ndirona ni gukorwo inditu muno makiria kuringana na maundu maria ngithikiririe bururi-ini ndaracuria maitho uguo ndarora bururi-ini ndio ko thiguku one of the most difficult thiguku tondu ndakwiria ha last week kwira kindu tamburi ni project riu
tondu mburi njega ni kuma ngiri 14 kwambata na rugongo riu koguo ni kwiyuria kana ni mburi mukuria kana ni mwana ukurihira thukuru kana maundu ta mau koguo andu aingi thiguku ino ni gukumirira me gukumirira hituke tondu ni gukiri kuritu no nä tå gå kä hoya Ngai atå he å gima wa mwä rä nä getha o tå kä mä rä na tå kä celebrate gå ciarwo gwa Kristo ona gwä kå ritwo ro å guo. Sawa, thank you. Akire ndaigua andå arä a makoragwo wonjori-inä ta matuka-inä marä a makoragwo mena biacara nene ihinda-inä ta rä rä magä kä indo cia thigå kå iria traditional tå kä gå ra hä ndä ya thigå kå nä maraiga biacara nä kunderete kä mera gä kä ketå geithio nä må hecimwa må tonya. Thank you muno Gatonye mbere nene twe kanya gaka ngeithie må baratha wothe harä a hothe akoretwo agä tå thikä rä ria mwaka mugima ona gukorwo mathuraga o rucinĩ wetatũ gukorwo magithikĩrĩria baratha tutiroya uhoro ucio no huthu arĩa othe makoretwo magĩtũthikĩrĩria kuma matatũ-inĩ bodaboda arĩa maratũthikĩrĩria me mĩciĩ-inĩ me barabara-inĩ na ngeithi nyingĩ muno Gatonye kuma kũrĩa gwitũ itũra rĩa Nderi City of Angels tara rĩu nĩ rĩega muno no rĩo rĩ representatives aingĩ thĩinĩ wa kũra no yage itũra rĩu rĩngĩaga kũruta representatives ao gũkũ na koguo kĩambo kĩrĩa ngeithi nyingĩ kuma mwena ũcio na andũ a kũrĩa gwitũ Kikuyu nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Surveyor Kĩgathĩ wa Hot Step mĩtambo-inĩ mũno nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Sam Kĩhara chairman nĩ anjĩra ngũgeithie mũno Gatonye na njĩra nĩ arawicĩra andũ a Kikuyu Merry Christmas mũndũ ũgwĩtwo Ikenya Kamjoro nĩ ndĩrona mĩtambo-inĩ nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mũturi wa Lockwood Properties andũ a kũrĩa ũteti wa Kiambu nĩ mandũma na ngeithi nyingĩ mũno matongoretio nĩ Waiganjo admin mũirĩtu wĩtagwo Ka Digital kĩrabu kĩega mũno harĩa gĩtagwo New Cultrishid harĩa Kibo no nĩ mandũma na ngeithi nyingĩ mũno Akang'etho wa Nũngari reke ndĩtetere nĩgetha ndagera na hau ũguo nĩ ngũmũrũgamĩrĩra biũ nĩ ngũtara mũndũ ĩmwe ndaikara thĩ nĩ ũguo gin and tonic agĩendithĩrie mũbaratha wothe arĩa othe aratũthikĩrĩria thigũkũ njega na twagĩkĩaga gũkorwo tũkĩonana rĩngĩ mwaka-inĩ ũyũ makorwo na happy new year. Gatonye wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega ũndũ ũrĩa hihi ndona wiki-inĩ ĩyo ingĩenda kũgweta nĩ ũhoro wa kesi ĩno ũronire ya mũndũ ũgwĩtwo Henry Rotich. Kesi ĩyo nĩ ndĩragũthikĩrĩirie mũno ũkĩgeria gũtarĩria kesi ĩyo no ona nduna mĩringa ũrĩa kesi ĩyo ona ĩragĩrĩire weta mĩgũthe tondũ ta mĩgũthe ũrĩa ĩragĩrĩire kesi ĩyo Gatonye rĩ ĩrarĩ ya ũhoro wa Arol na Kimwarel dams na makĩria ma billion 63 nĩ ciorĩire ũhoro-inĩ ũcio nĩ ũkũririkana nĩ kesi yarĩ na controversy nyingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa yaumĩrire na ofisi ya ODPP ĩgĩtwara kesi ĩyo igoti-inĩ na matwara kesi ĩyo igoti-inĩ mara line up makĩria ma witnesses andũ arĩa mangĩũka kũruta wĩira makĩria ma 40 48 actually 48 ya yes harĩa ciothe marokire kũndũ kũu Gatonye ODPP kana public prosecutor arĩa mararĩ thĩinĩ wa kesi ĩyo matinoria witnesses acio ciũria in fact marokaga makarũgama defense ya mũndũ ũgwĩtwo Rotich makoria ciũria magatambũra kesi ĩyo ODPP akaiga ndarĩ na ciũria cia kũria wabici ya thitango cia mũingĩ ikoiga ndĩrĩ na ciũria cia kũria andũ acio na ti mũndũ ũmwe kwĩ witnesses hakuhĩ 41 it was so embarrassing kuona atĩ ofici nene teyo ĩhetwo wĩra wa bata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no ĩnyitane in fact jaji araugire it is conspiracy to defeat justice atĩ hatirĩ kesi irekirwo kesi ĩyo ĩrateanĩrio mbeca cia mũingĩ makĩria ma bilioni 63 tũtikanauma tũmenyete kũrĩa cirathire ndaririkana ũguo ndĩracoka mũthenya wa ira ndĩragũthikĩrĩria mũno tabo nyite o hau hanini tondũ nĩ wagweta kaũndũ tũngwenda tũhutie hanini twĩtabaratha tondũ nĩ kaũndũ karikari tondũ tũgeithio nĩ wakiri tondũ very important thengi mũno ndinakorwo ndanyita wega nĩ atĩa nĩ tũgũkarĩria na ndinakĩnyita wega nĩ atĩa mheshimiwa kugaga akiuga ofici ya ODPP ndĩnoria ciũria procedure arĩ kĩ watho wa gũtwarithia cira rĩ witness acio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marehetwo nĩ wabici ya ODPP meaning nĩ akĩmarindi cira rĩ maheana ũira rĩ mwena ũrĩa ũngĩ wakiri
former minister nio magiru defense yes nio magiru no ko magika cross examination no reke ngeithie muthikire thank you muno bwana Gatonye na njugi atiriri baratha ino ni ndirameingirire ndirakorwo heshimua guku da welcome guku ni bwana Gatonye na Mr. Gikama na ngikena muno muno ni gukorwo ndi baratha-ini ino na to ndakimithikagiriria kahinda kau kari ho kabe kidogo na njuge ngenete muno ni kahinda kau tunyitanire thiko icio njukite na imwe ngatira na baratha ni kindu very strong ni nyumite mwena wa Nyeri kuria mwena wa Thaya oguo kugite nyuma munyangi okiroko ngokana na ine ndikimaga na kundi jikarana handu eto gitengera Kajiado County na ngeithia andu othe mwena ucio ni andiara taingi muno ndingiota kumageithia the kahinda-ini gaka no muno ngereke ngeithia magaifa atitha kijuria wathii ko kiroko gikio na ndamutinde I'm very committed guthiaga very Wednesday etagwo Esther tumeta nyina wa Mboiso reke ndimugeithia kahinda-ini gaka ndamutige toro giukana guku na andu agwitu Thaya andu amahiga munyange gituiga haria kianda film ndijo aingi muno ni mathikiririe baratha muno na ngauga ni tukenete muno ni undu wa mwaka ucio mwe twanyitanira wega na twathikiriria tugitagwo maundu maria mothe twitwo na ndaigire mwecimu kirwa awe arikirie star date nikio tarahota gutaurania maundu no mundu marakana maundu mamwe maingi muno agakuri andu tuhatite tuhiteirie na baratha no kahinda kau gothe tuge ni sorry muno no tutiko apologize ni angikorwo twaritie ma tondu baratha ikoragwo ri uhoro wa ma na kuruta maundu maria mari kuo thank you so much asante sana mheshimiwa Gikama Mwaura tugeithie nikio wakida wakadesio sawa na kimera giki nikia kioyaga muno tondu gwitu ni gukiria nake makiinukaga na ngari indu mona hindi ingi na ngari riu ni magikoragwo hake kiroko tene muno kuguru ni kuraumanire ni kurekirio u kumenderia na niguo kinora tuhiu turia tuingi muno ni undu wa mithinjire koguo wakadesia kirio kuria kirwara mukire ngeithi ni twari nake muthenya wa Saturday he andu twathiaga uthoni na haria Rwegetha ndimwitaga cucu wa cucu mire wa kuria gwa Kaboti ni twathiite uthoni na kuria kundu gwitagwo Somo haria hegwitwo Somo Secondary School ni mundu witagwo James wa Kaboti kana Ngugo wa Kaboti twagitwarite akoragwo grupu itagwo Gatanga pamoja na koguo mwamukire ngeithi kuma Gatanga na Gatanga ni kwega no kurathie wega kuria Gatanga na kinya gwa Kaiburi no kwega tondu ni kuo gikomaga tugayanitio ni ruwi rimwe nyona kadi wake etagwo King'ara yes tondu no tukigayanitio ni ruwi riu gagikorwo ndi wa Koimburi na kuu no kuragithie wega ni muiguite uhoro wigie hiti riu ndaragithie hita tondu KWS ni etikirire guka koguo Koimburi ni aruta mawira maria make no twinaga problem twinaga problem ku Juja na hale hakuhi na Juja family he DCC uratwirire tume mugunda riu ndiraria ta muikari na mugunda ucio twagatire kuhitukira muthungu 1976 riu koguo twina taito cia mugunda ucio na ni ugithie na kuria Juja farm mau nimo maundu maria matugumire gikumari riu no imagine mundu wi handu miaka 40 uciarite mwana na agakinyia miaka iyo yothe riu ni mama muleirwaga amwe ni andu acio ni kurega marareganire na uhoro ucio wothe na matiui rucio magagikorwo ha koguo mena gathina na ngakira tondu ni twarikania na hiti riu tugiuke tukirore andu acio no ni ndirenda Gatonye ni tondu wa murata wakwa no tongoragia grupu ngoragwo itagwo Roads Favor tukoragwo nayo kuria Ruiru etagwo Georgina na brother yake ogwitwo Samson Kaire maingi ni akuria gugwitwo Kihumbu-ini Gatanga na ni aramatigire biru nene kuria KU na ni maraki appeal kuria aria makimoi bare yothe ya maingi na arata maingi kuma kuria gugwitwo Kihumbu-ini makimateithiririe ni undu wa biru iyo no ndu uri ukiriho ni ati mena witikio ati ni megukorwo monete milioni 2 gwikinyiria Friday na mahote gukorwo meherete uhoro-ini ucio na mathie thiguku marikitie wira ucio koguo mathiko maratanywo gukorwo mari ma Friday no determining factor ni kana ni megukorwo marikitie biru koguo ari othe moi bari ya maingi tafadhali mweke uria kwagireire na indiretekia ni gukwagira maundu-ini mari mothe haya reke tucoke hari we muheshimiwa Mutonya tondu wakorwo wakia mwaki uyu no uguo wagweta niguo
cira ucio wa demu cia Arona Kimwarel ni uraharaganire igoti-ini undu uratetirie nginya wakiri I mean uratetirie nginya jaji uria urarumbuirie cira ucio ati fadi tondu uyu ni cira watwaritwo ni thirikari yathitangaga tondu thirikari nio yakihitiirio hindi gwacoka gutuika ciringi bilioni 63 ni cianyuakagira koguo thirikari nio irari na thitango ici aira marari a fadi ya thitango koguo aya ni aira aria macaritio ni wabici ya thitango cia muingi no aya marathitanga mageta aira magacoka makoiga tutikumoria kiuria of course fadi ya defense ona yathi kuria ciuria ndingiuria ciuria cia kuoha mundu wao he undu kugwetaga ati waitito kindu godago gukuhutiria ni ndirathikiririe show yaku ya ira na baba yao na ye handu uramuririe kai arake akiaria horo wa freedom is coming ka point kau handu arahutirie horo wa igoti akiuga uria kwa ciritwo ta kwina andu makarekererio makisi no aroigire ni maikarite thi na makerwo macira mothe ni makaninwo na aragweta nginya kwina ange mari na nginya macira ma mada na makiehererio nawe akarigwo niki make matarakiehera na ndiragithikiria kesi iyo riu ngimirora uguo riu na kesi ino ya Rotich tondu niho ngwenda kunyitithania uhoro ucio ukona ni ta oguo jaji aragwetire ni ta deliberately prosecution ni mararegire ku prosecute case yao thirikari ni iraremirwo ni ku prosecute case iria o enyewe marehire na njira ya nginya kwaga gwita aira na aria nginya anana marokire makaga nginya kumoria ciurie na maraga nginya ku connect line ya kuma uria ya procurement laws uria citafuatirwo hindi iria uhoro ucio wa Kimwarel na Arol wathiaga na mbere na koguo warora ukona ni ta ODPP iraingiriirwo handu kana he na guoko kuura umire nja kura force ODPP kwaga gutwarithia kesi iyo na mbere na ni trend njuru muno especially ugitarate ino ni thirikari itwite ni gukorwo ikihurana na maundu ma ungumania ugicoka ukiona ati case imwe ya case iria nene muno cia ungumania thiini wa bururi uyu ya Arol na Kimwarel iria yaririirio bururi mugima iratwarithio na njira teno then nikionereria ati ona case ici hihi cigikorwo cigithie kundu kuria no gukorwo hihi a Kenya ni magukorwo magithie na mbere na gukorwo magite mbeca nyingi na ofisi ya ODPP riu niyo riu ihana tari riu igukorwo igitheria andu tondu angekorwo matiri githiaga gukiuria ciuria kana ku provide evidence iria makoretwo marogotete ni mekire maundu maya ciro haguke you know in fact jaji ari na ruo muno akiuga ni amaquit othe na akile blame yake squarely na ofisi ya ODPP na ni kaundu kagirwo gatonya ni kororwo muno tondu ofisi ya ODPP igia prosecute case cia corruption iria ci thiini wa bururi uyu ni kuga gutire hindi mundu agatwaragwo na case ya corruption thiini wa magoti maitu na hihi a Kenya makaheo justice kana mbeca cio cigakorwo cikioneka ketwigwe wakiri agitutaria ndeto ni gucoka rero mheshimiwa Mutonya ndina ciuria igiri reke njuge atire gatonya oguo mheshimiwa anagiria gutariria ri ODPP niwe ODPP andu aria marageria gwiciania turaga ni Office of the Director of Public Prosecutions mutongoria wa wabici ya thitango cia muingi kama ni aruto mutongoria wa thitango cia muingi ucio niwe woyaga macira mothe niwe utwaraga andu igoti-ini aria marathitangwo no horo wa crime ni maundu ma wiki nae ti macira maria mangi macira mothe ma wiki nae ucio no thitanganaga ona riro ananyitwo ni borithi haria hanyu gicagi-ini borithi acio makao makiruta wira thei wa mutongoria ucio wa thitango icio na ni hari maundu macio maria America kana matatu mahuthagira thirikari ingihuthira kana ona borithi ihuthagira generally kwenda kunina cira ni itha no mathie maurute cira ume tona ta magira rugamira mauga tutire na cira against kasge Rotich sorry Rotich magira matire na thitango no kuruta cira no ngwiciria ni cira marekereirie uthi o flow uri uthi wagite evidence uguo nginya winine wi urage urio ni njira ingimwe no kaundu karia ka bata muno twagire ni gukora kaundu-ini gaka gothe generally tuteku narrow down hari cira uyu umwe ni atiriri ni horo wa magoti no ria thirikari irathi na mbere na kuhuthira magoti of course ntuko tukiaririria debate yo kahinda gatari hanene no ni turaigire tukirwo atiriri ona ni kuri andu mategucoka gwitikirio guthii igoti-ini atu wathii igoti-ini kana gutwara cira igoti-ini ucio rikoragwo ni uronekana ta mundu urahura thirikari gutiri kindu kirikorwo kiri kiuru bwana Gatonya twarekereria igoti either
turi huthagire uru kana gukorwo atiriri ona to access justice area yagiriro ni gukorwo ekiumana na igoti-ini ukona mundu to ni anyitwo ena cira munene wa muthemba ucio no gugikinya haria igoti-ini hau niho tugutera cira ni urikana ona tugithie githurano ni kuri andu matwirite atiriri ni cira wakwa ni ndiramenya ni ukarekio na wakirekio mbeca icio ni ngacokerio na ndarikia gucokerio mbeca icio ni ngakimwakira handu ha guka kwiburudisha ha kunyua kanyamu karia mundu anyuaga na haga ugicina nyama ni urikana tukiro kaundu kamwe na hari hako inira ndaci na hari atumia maricemanagia makaina ndaci utuku mugima na tukirwo atiri na kugethio uguo gwathiitwo imagine hingo kwari mbere ya githurano na githurano gigithira oguo atanyite no guo gwathire na mbere cira okininwo na magicokerio milioni 200 na horo ucio githira ndikiukane gwagiakirwo indo icio ciothe cielanairwo cigwakwo no kwarirwo mucere no the point ni atiriri tungiko turi akuhuthira magoti uru tondu igoti nirio final justice igoti haria niho justice Kenya niho maroraga justice yothe yume kambeca cianyu ni ciarirwo haria niho mwetagirira cicokerio kana citiarirwo haria niho mwetagirira mundu uria uthitangitwo uru arekererio tungiambiriria gutuika andu akwa abuse igoti na njira iyo then this is not a country. Okay, ngoda kuatire gatonye. Yes, he mundu maigana ona na mbere njokereirie horo cio DPP muheshimiwa wetagwo Wakarema ni aranjira ni mathie kuria gwitwo Gikumari ngwicia ni group ira turonete ira kuria Kiambu hai. Okay, andu acio Jubilee ngwicia muheshimiwa Wakarema aranjira ni meguthie kuria Gikumari ni undu wa gutetera andu acio tume hau tuke hau DPP he mundu maigana ona gatonye injena gutariria na andu mathikiririe wega riria twari horo wa magoti na tuiga ati igoti ritiraruta wira wega he maundu maigana tubati gutaukwo ni ati igoti thiini wari ni ri components igarona ni kuri jaji kana magistrate uria ukorwo gwithikiriria na nigetha atue cira ni kuri mundu witagwo DPP uria twarire cira uria mwene cira tukiari horo wa cira criminal uria mwene cira na ni kuri mundu ungi witagwo the investigating officer na ni hakona disconnected na muno na especially IO ni tuigua igoti ni kwerwo IO investigating officer uria wa investigate acoke atwarira DPP file nigetha ame prosecute ugakora IO ni akire deliberately ni atwarire cira muhuthu kwi DPP koguo DPP akare muno go prosecute cira wake tondu IO investigation ndere ekire yari pua na ndahotete gutwiria wega kana riu ndira gukuonia aspect ya corruption ile kora bururi uyu thiri uria twina guo maborithi-ini tondu IO ni muborithi the investigating officer ni mathiaga makanyita mundu no mundu ucio akamwira atiriri nigetha gukioneke maitho-ini ma muingi ati ni ndanyitwo na justice ni ambia kurumirirwo we ndwarai no cira utwekie undu ati ona ndatwarwo gutire kundu ngatwarwo koguo gakora riri magistrate ni arekereria mundu hihi kwanyu muga ni mwaganu na aratwarirwo mukaiga atiriri mundu arathire ararekio no ndanarekio ni tondu jaji ni muru kana magistrate ni muru IO ni onirwo aheo mbeca twekia cira haria ke investigate ucio ni mundu wa mbere kana ODPP office ya ODPP nayo ni thire aheo mbeca ya twika corrupt ya twara cira frimsi kana ona yathi taru niguo kesi ino turaria horo wa Rotich maretaga mundu witness wao makaiga mekurira ina statement area ngiriate andikire and you see kuruga ni kurira ina statement area mundu cio andikire kiria gitumaga ODPP athi igoti-ini no rie ciuria nigetha he on statement ino hinya nigetha scenario hata kumipaint wega kwi magistrate na kwi judge on the exact occurrences cio horo cio no horo cio gata gukorwo rirachamburiwo wega na wakiri wa defense akahota gukorwo ni akuria ciuria so that is one thing echikaga magoti-ini wakora macira maingĩ mateagwo ni undu wa investigating officer gukorwo ni aruta wira muru kana ni ahakwo na ODPP ni ekorwo uguo wakeri bururi ni wageire na kindu gitagwo andu kubangirwo na magatwirwo matua matari maranyitwo tugatuo muthi gatonye no nginya tungimunina ihi njira ya kiuteti na njira ya tungirina gatonye ni kumwambikira cira koguo we already ni watwirwo cira ati ni ukuninwo na ni watwika ni ukuohwo kana ritwa riaku riri guthukio na wiro ndukarugama office ya muingi uguo ucio ni cira mutue riu tugacoka tugoka gwetha uira uria tugutwara naguo kana tugutwara na ki okay ita ndukawaida gubatie gukorwo riri hena mahitia wikite nimo matwirio na mabangwo moneka wina cira wa gucokia no guku ukoragwo bangirwo kuninwo riu tugacoka thutha kumenya tugukurutia ha
twarora maita maingĩ mũno ũkona mũndũ hingo twaiguaga atĩ kũrĩ andũ manyitagwo Friday ũkaigua andũ manyitwo Friday na nĩkĩo iguaga maita maingĩ borithi mathiaga matwaragwo igoti-inĩ tũkaigua atĩ nĩ mahoya thikũ 21 kana 14 meke ũthuthuria ta makũnyitaga matekĩtie ũthuthuria ndikano anyita ũrĩa ndagĩrĩirwo kwĩra makũnyite rĩu mekage ũthuthuria makũnyitĩte icio nĩ level cia corruption iria ciĩ bũrũri ũyũ na koguo obici ya ODPP nĩ hotometie especially macira megiĩ corruption tondũ ririkane andũ arĩa manyitagwo na macira maya ma corruption kĩrĩa gĩtũmaga ũigue tondũ tũraigua ũhoro wa birioni 63 birioni 63 ti ciarĩ rĩera ciarĩ mbeca baribari kana ona njĩra iria ciothe ciagĩtũmagĩrwo rĩu koguo mũndũ wĩna birioni 63 nĩkĩ atangĩruta kana nĩkĩ atangĩheana no atangĩ compromise ona aragĩbatara birioni na no birioni ĩmwe andũ acio ODPP tondũ matikĩrĩhagwo wega marĩhagwo nĩ andũ a kũrĩhwo 67 ona angĩrengwo mirioni 100 rĩahũgũya haya gatuigue Gikama hena ciũria ndĩ nacio ciganona nĩgetha njoke oro hau njenda kwamba kũigua woni waku wĩgiĩ ndeto ĩno Gikama yes Gatonye rĩmwe nĩ njiguaga tarahũka mũgĩtarĩria birioni 1 nĩ kuuga atĩa na tũraria ũhoro wa birioni 34 no nyende ngwĩre ũngĩoya birioni 1 ũmũthĩ ũmĩtware thĩinĩ wa fixed account bengi yaku ĩkorwo ĩ generous ĩkũhe 10%. No wonage 10% of that is 100 million. Na itago premium ndina hutio. BS yaku birioni yaku ĩrĩoho. Birioni ĩyo ĩgũthũkũmĩra rĩ o mũthenya ũngĩgaya 100 million by 365 days no ũkoragwo na 274 o mũthenya. 274 na mbeca ciaku irio ho koguo mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ũrotarajia no cikuoneka njĩra nĩkĩ ũtangĩka o mũthenya wĩna 274 so if you multiply this ũkorwo atĩ tũrari ũhoro wa birioni 64 mukenya no one tũrari ũhoro wa kĩ 4,000 times 60 ya rĩu no one tũrari ũhoro wa kĩ tũkĩaria ũhoro wa mbeca iria tũrarĩrĩria na niĩ nĩ ndirikanaga cira ũyũ kĩambĩrĩria ona ũrĩa wĩhota gavana wa Central Bank kama Uthuge nĩ atigithirio wĩra nĩ ũndũ waguo na kwĩrirwo atĩrĩrĩ twagũtigithia wĩra nĩ tondũ wake nĩ ũronekana nĩ ũramenya ũrĩa kũrathiaga na mbere koguo mwena waku rĩ tũgũgũtua a state witness nĩ ndirikanaga wega mũno nĩguo gwathire na mbere na ũngĩrora kesi ĩno rĩ he mbeca ciorire no ũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkuithio mũtharaba ũyũ tondũ he mbeca ciorire in the real sense no wagĩrĩirwo nĩ gũkuithio mũtharaba ũyũ tondũ mũndũ wĩtagwo Rotich nĩ akĩehera rĩ ũyũ wa kĩbĩrũ wĩra-inĩ wake rĩ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩha Kenya mbeca iria ciorire nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria kĩũria kĩu kana mbeca nĩ ciatherera no njuge atĩrĩrĩ he ũndũ mũndũ wĩtagwo Willy Mutunga atwĩrire hĩndĩ ĩrĩa atigire gũtuĩka Chief Justice kana akĩnengera Maraga wĩra amwĩrire niĩ he thimũ nderĩtwo nĩa direct kuma State House ĩikaraga haha na niĩ kuma rĩrĩa ndokire ndirĩ ndamũkĩra ona ĩmwe ũguo nĩ kuonania Willy Mutunga arĩ na kĩndũ gĩtagwo independence na Kibaki nĩ amũheire wethiĩ ĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ makĩaragia no thimũ ĩyo yeragwo atĩ cira ũcio ndorera ũrĩa ũgũthiĩ ndĩarutire wĩra ũguo nĩ Mutunga watwĩrire Maraga ndagĩtwĩire kana kũrĩ ũndũ yagĩkire no nĩ ĩkoragwo kuo ti atĩ nĩ eheririo nĩ ĩkoragwo kuo ndĩraigua ũguo nĩ tondũ wa kĩ bwana Gatonye nĩguo tũtue Linturi minister nĩ twamũhereirie cira kũmwehereria nĩguo tũtue Aisha Jumwa minister nĩ twamwehereirie cira mũthenya wa ira nĩ ndĩrathiaga thaya no ndĩrathikĩrĩirie the former governor wa Kiambu na kiugo nĩ atĩrĩrĩ nĩ erĩirwo cira nĩ weka atĩa nĩ ũkehera rĩrĩa weheria macira maya na njĩra ĩyo rĩ tondũ tũtirĩ kĩenda kuga no ũrakĩmeheria no nĩ gũkaine kwĩna itemi rĩrĩa rĩrakĩnyitwo rĩ tondũ angĩgĩkorwo no hau nĩ tũragĩthiĩ angĩkorwo mũndũ nĩ agũkwĩra rĩu wahĩtũkĩra mbere ya rũhiũ wendo wakĩũrie nĩkĩ gĩathiĩ na mbere no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Gatonye na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora ũguo angĩkorwo macira maya mararĩkĩrio
nĩ mũndũ ũmwe kana magĩrĩirwo nĩ kũrekerio nĩ mũndũ ũmwe rĩ, ũyũ nake wetereire justice kuma igoti-inĩ rĩ, akamĩonera kũ o tiga twathiĩ matu-inĩ. Ũririkane atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkũhe justice thĩinĩ wa bũrũri, tweciragia mbunge itũ nĩ ĩrĩtwaragĩrĩria. Ũmũthĩ ũyũ mbunge gũtirĩ ũndũ ĩngiuga, especially niĩ ambunge arĩa mangonie kuma Mount Kenya, mbunge gũtirĩ ũndũ mangiuga. Rĩu kĩrĩa mũkenya wa kawaida angĩteithĩkĩra thĩinĩ wa kĩo rĩ, nĩ gĩkĩ gĩgwĩtwo igoti. Na tiga itekwenda gũcokera maũndũ marĩa mheshimiwa mũndũ gwĩtwo Ikonya auga rĩ, he handũ hena gathĩna. No gathĩna gaka ũririkane atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karehetwo wabici ĩyo, kana IO ũcio investigation officer akerwo cira ũyũ kũũtwarithia ũguo. Koguo to goko keho hena gĩoko kĩnene wabici-inĩ ya ODPP, na ĩyo nĩ makĩria ya ũrĩa mũnene kana makĩria ya mũndũ ũyũ ũretwo investigation officer. Tondũ ndũngĩnjĩra aira 41 mũtirĩ ũndũ mwamera. Koguo he mũndũ ugĩte cira ũcio nĩ ũrũgamio ũguo hana. Rĩu ta kĩũria atĩrĩrĩ, mũkenya rĩ, ici 64 rĩ cigathiĩ kũ kana cikoneka atĩa, na nĩ ciathiĩ. Haya, bengi ya NCBA ũririkane nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ bengi ĩratherema yũkĩte nginya hakuja nĩgetha we ũtungata wa bengi ũgũkuhĩrĩrie. Ingĩra rũhonge-inĩ ruothe rwa bengi ĩno ya NCBA ũhingũre account, wacoka wea deposit wekĩra ciringi kuma 5,000 wĩ mũtaratara-inĩ wa kĩhotanĩra nginya ciringi 100,000. Ciũria ici ndĩrenda gũkũria we mheshimiwa Mutonya. Kĩũria kĩa mbere nĩ ndaigua ũguo waiga legitimately nĩguo hena concern nĩguo. No kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria, tondũ president nĩ atwĩrĩte maita maingĩ atĩ thirikari yake ndĩgwĩtĩkĩria corruption. So nĩ ũroneka twĩ serious bara-inĩ ya corruption. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Mbere ya ithurano mwatwĩrĩte gũtirĩ hĩndĩ tũkahũthĩra justice system maũndũ-inĩ megiĩ ũhotomia wa ihoto, either ci cia mũndũ kana ci cia Kenya. Katwahenirio ndeto-inĩ ĩyo ta tũcokerie ciũria icio cierĩ. Thengiũ mũno Gatonye. Ũhoro ũyũ wa kesi ĩno ĩtakĩonereria rĩu kĩa maũndũ marĩa hihi marekĩka maũndũ megiĩ ungumania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Already ona tũkĩraise icio tũramĩraise tondũ already rĩu ofisi ya ODPP nĩ onania rĩu tayari gũtigĩrĩra atĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩhotomia kana kũhorohia thitango nyingĩ, atĩ ĩgĩtwara kesi ici mbere ya igoti kana ĩgĩthiĩ gũci prosecute mbere ya magistrate, marĩtwaraga kesi maramenya kesi ĩyo hatirĩ handũ ĩngĩkorwo ĩgĩthiĩ. In fact kesi ĩno tarĩ ũngĩtua kũmĩrora Gatonye, mũndũ ta Kamũthuge ũcio wagwetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gikama, arutirwo kuma he ũmwe warĩa marĩ mathitangĩtwo agũthitangwo agĩtuĩka state witness. Acoka rĩu atuĩka state witness rĩ, ona ndigwĩciria nĩ moya mawoni make kana kĩrĩa gĩatũmĩte mamũrute haha, tondũ nĩ onanĩtie. In fact nĩ ngũririkana prosecution office ya ODPP magĩthiĩ mbere na kesi ĩno maugĩte atĩrĩrĩ, maugĩte atĩ nĩ mahota kuoya kũnyita link ya ũrĩa birioni gwĩciria ciarĩ 21 billion ciarutwo cianengerwo gĩthũngũ nĩ kĩritũ fictitious company yarĩ bankrupt, yarĩ kũrĩa mwena wa Italy, makĩrĩha advance makĩria ma birioni 19. Mbeca ici cikĩgayanwo baribari kũrĩ andũ arĩa manyitanagĩra nĩgetha matigĩrĩre atĩ tondũ wĩra ũcio ona ndwakĩrutirwo, ciagayanwo. Prosecutor nĩ ahotete gũtrace mbeca icio kũrĩa guothe ciathiaga. Nĩ ngũririkana kwanja hĩndĩ ĩmwe tũkĩrora documentary ya maũndũ maya ma Arol na Kimorel, makiunania nginya ngari double cab magũrĩtwo na tauro nyingĩ anga ciagũrirwo anga mĩkawa ĩrĩkũ yarĩ na gũkũ Elgeyo Marakwet, na maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte hĩndĩ ĩyo. Ũmũthĩ ũyũ ODPP ũyũ na ofisi ĩno nĩkĩo ndĩna guoya nayo rĩu kahinda-inĩ gaka atĩ kana nĩ gũkorwo ĩkĩhota gũtongoria haro ĩgiĩ kũhũrana na ungumania thĩinĩ wa thirikari-inĩ ĩno itũ ya Kenya Kwanza. Atĩ ũmũthĩ ũyũ maraugire matirĩ na evidence. Omenya ODPP ndaruta wĩra in isolation. Exactly. Koguo tũrari ũhoro wa thirikari in general. In general. Thirikari ĩna wĩrutĩri. Nĩ ũreciria ũguo tũrerwo atĩ ngungumio nĩ kũhũranwo nayo
nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo kana no kanua ingĩrora kũringana na ũrĩa maratwarire kesi ĩno kesi ya bũrũri mũgima kesi ĩna mabilioni ma mbeca nyingĩ na mbeca cionekire nĩ ciorire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndireciria office ĩno ya ODPP serious na ndireciria honge ici cia thirikari iria ciothe cirahutanĩtie na ũhoro ũyũ me serious kũhũrana na ungumania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa kerĩ he kaũndũ kangĩ ũria ngwenda kuga atĩrĩrĩ hatirĩ bata tũmbilembe match tũkĩũria kana thirikari serious kana serious na kũrũa na corruption tondũ ũhoro wa ma nĩ ũkwenda ũkario nĩ tũkũririkana wega biũ atĩ president we mwenyewe ũyũ deputy president nĩ arĩtie ũhoro wa Kimwarel na ũhoro wa damu icio in fact nĩwe wekĩrire nduma ĩrĩa yarĩ nyingĩ ĩcira-inĩ ũyũ tondũ we nĩ ambirie kuga ona tiyĩtwo itirĩ iyĩtwo icio anga iraiyĩtwo cigana between 7 and 11 na ũkũrika ũhoro ũcio nĩ waririo mũno ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ onake ndoro-inĩ ĩyo arĩ oro kuo nĩ ũgwĩciria atĩ rĩu ũhoro ũyũ haha ũroka gũprosecutorwo no akorwo serious gatonye kĩũria kĩu nĩ kĩega tareke nyongerere ũndũ ũngĩ ũhoro ũyũ ũratiga kũ andũ arĩa twĩtaga whistleblowers ũmũthĩ ũyũ niĩ ndĩ mũtonya wa njenga nĩ ndoka nĩ ndamenya hena parastato ya thirikari ĩtagwo Kameme FM kana Baratha na gũkũ thĩinĩ wa Baratha mũndũ ũgwĩtwo Gatonye wa Mbũgua na Gikama Mwaura na Mheshimiwa Ikonya na wakili nĩ mathire wahome thuku nĩ mathire harĩa na makiungumania mbeca nini ndonire ndacoka ndoka rĩngĩ ngiuga nĩ niĩ ngũrehe evidence ĩyo mũndũ ũrĩa ũratuĩka whistleblower rĩ aratigwo angĩkorwo ODPP watwara kesi ĩrĩa matirahota gũgũ shield in fact nĩ ta gũkũneana rĩu marakũneana ũthiĩ ũgakarangwo nĩ defense atĩ watwarwo harĩa andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkũgitĩra magĩkũhe ĩtagwo wakili magĩgũprotect kĩwatho nĩgetha atĩ ũhote gũkorwo ũgĩprosecute kesi ĩno haha nginya watuĩka atĩ we nĩwe state witness rĩ twatiga kũhu whistleblowers ndĩregeria gwĩciria andũ arĩa marathiaga mandĩkĩte mathiĩte makaheana witnesses makandĩka statements yao rĩ magacinena kwĩ office ĩno ya ODPP nĩgetha ODPP ihote gũprosecute kesi ĩno rĩ maratigirwo hahe bilioni ici 20 hĩndĩ ĩrĩa kesi ĩno na bilioni ici 63 gwatuĩka ona gũtirĩ kesi teyo na mbia icio ci andũ-inĩ na andũ aya nĩ andũ maramenyekana nĩ andũ rĩngĩ moĩkaine ũrathie na andũ ona no wĩtigĩre gũkanatuĩka mũhuhi wa coro exactly tondũ gũthiĩ kũhuha coro ũcoke ũkarekererio harĩ igoti tũigua wakiri angĩkũhe kaũndũ kwendaga kuongerera wakiri kaũndũ kanini tunjugia atĩrĩ bana Gatonye thikũ cia kana andũ aingĩ manaririkana atĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ rĩ mĩaka mĩingĩ yarĩ ho kabere we nĩ athitangĩtwo rĩmwe tene na kesi ĩgiĩ yarĩ about Kenya Pipeline na mũgũnda warĩ haha Ngong'u sometime back mĩaka mĩingĩ we kadhaa cira ũcio ũrĩa wekire nĩ atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ the main witness wa cira-inĩ ũcio rĩ ũrĩa rĩu ũngĩokire ũrĩa weragwo this is the prime witness mũtongoria wa bũrũri hingo yarĩ minister rĩ oire mũtumia ũcio akĩmũhe wĩra ministry-inĩ yake wanahe mũndũ ũrĩa ũroka kũruta wĩra against you thĩinĩ wa ministry yaku ũrĩa ũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ũhoro ũcio no aũninĩra hau what I'm trying to say nĩ atĩrĩrĩ njĩra ĩno ya kũnina cira ta njĩra ĩno na ndaigua mheshimiwa haha nĩoĩ cira ũyũ mũno ona ndigwĩciragia nĩ na details nyingĩ ũguo analyze no ici nĩ ũratogora ũtongoragia rĩ nĩ atĩ nĩ harĩ koragwo njĩra cirĩ ho cia kũnina cira ũngĩenda kũnina cira nĩ harĩ a way of corrupting them through kũnina cira ũkamenya ũrĩa ũgwĩka nĩ ũkũndiĩra itha na ũcio ũrĩa mheshimiwa gũtarangĩria kana nĩ ũkũndiĩra na ODPP office nĩ harĩ maũndũ maingĩ marĩa ũngĩhota kũingĩria onine cira no kĩrĩa ndĩrageria gwĩciria nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno na macira maya ma corruption nĩ atĩ nĩ marĩ ũrĩa meranĩire nĩ ũrĩa makanina macira marĩa mambĩrĩirio nĩ thirikari ĩyo ĩrarĩ ho na nĩguo marageria gũthima maninĩte nĩgetha gũkorwo atĩrĩrĩ position ĩrĩa maholdĩte hingo ya atĩ nĩ kũrĩ andũ maracirithio ũrĩa gũtagĩrĩire rĩ nĩ mame justify na still ũngĩrora rĩ nĩ kũrĩa tarĩu harĩ madam ngũcia nĩwe representative women rep wa haha Naikuru etagwo Kiroshe mũtumia wa Kiroshe Tabitha nĩ arĩ na cira nginya ũrathiĩ na mbere nginya ũmũthĩ ũyũ wĩgiĩ KRA nĩ maiga campaign kwahanaga ta cira ũcio ũgoka ũgathira no nginya ũmũthĩ ũyũ ũrĩ okuo na nĩ hakinya nginya handũ akagĩrwo akanyitwo agaikio thĩinĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ what is this
Atwa mutumia tacio akorwo amwe macira mao nĩ maninwo arĩa angĩ matiramanina na ndũngĩnjĩra atĩ nĩ justice marabuatĩrĩria harĩ cira ta ũcio wa mutumia ũcio tondũ rĩrĩ which is this justice yaga harĩ Rotich no nĩ rethwo harĩ ũrĩa it is oguo mũkugaga nĩ ũhoro wa gũhũthĩra igoti ngauga atĩrĩrĩ we ũkire ũikare hakuhĩ na ithuĩ biũ tondũ gũikara na ithuĩ ũmenye twĩna gacira tũngĩkwambĩrĩria ona to wa Rotich ngwĩciria marangĩrakire atĩrĩrĩ nĩgetha mahote gũthaka naguo wega nĩ harĩ watho ũrĩa ũrutaga cira waruta cira no kerwo atĩrĩrĩ cira waku no arutwo no tũngĩona evidence no ũcokio igoti no ũcokio rũciũ kana no mũthĩ hwainĩ ũguo nĩguo mangĩrekire no nĩgetha rĩrĩ Rotich agakira ahana ta mũndũ tararia wega akaririkania atĩ nĩ cira ũrĩa waku no tũcokie ngũcia ũguo nĩguo mangĩrekire tondũ aratuĩrĩirwo nayo 210 ĩyo 210 ndĩcokaga rĩngĩ ona wa Waititũ ona mheshimiwa wa Waititũ 210 ĩkoragwo rĩrĩ wa dismiss at the point where hatirĩ na evidence ya arutwo before the court no ona ta wa Waititũ no agĩrĩirwo nĩ ũrutwo angĩkorwo na macira ta macio no ũrutwo under 87 ĩyo nĩyo tugaga atĩrĩrĩ nĩ ũgũkirakira tũngĩona evidence gũgũcokio ho nĩgetha Waititũ akorwo aholdĩtwo tareke njokerie rĩrĩ wakiri gũthiĩ wande na wa mũgongo wakiri tareke gũcokeria hau rĩrĩ he kĩndũ kĩngĩ gĩtũmagĩrwo nĩ andũ arĩa corrupt kwĩka atĩ justice na kĩĩtagwo delay na nĩwe mũthũngũ nĩaigĩte justice delayed is justice denied hĩndĩ mũndũ gwĩkaga ũguo ona tiga nĩ gũka tũrokire tũrekĩra timelines especially maũndũ megiĩ macira ma ithurano he hingo ũrathitaga mũndũ atĩ nĩ akwĩire gĩthurano cira ũcio ũgathira after gĩthurano kĩu kĩngĩ Gatundu North Wanjikũ wakĩbenda mũndũ ũgwĩtwo Waibara gĩthurano ona gĩkĩ kĩngĩ nĩgĩokire na mũkĩgwa inyuerĩ no mũrĩ igoti-inĩ atĩ rĩigĩtwo kĩra kĩngĩ is a way of kwĩka atĩ justice tarĩu no ũkore tarĩu ta ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo senator ũcio wagwetwo akorwo gwĩtwo Naikuru no ũkore nĩ wendaga kũrũndwo at one point no nĩgetha mũtigakĩoneke tarĩ ta mũrehereria andũ othe at the same time hakagĩa na delay moke makĩrekagio kahora mũtũkĩrekagio kahora at one point or the other twambe tũtithie aheshimiwa tũthiĩ mohoro-inĩ thaa ithatũ nĩ ciarũgama na tũgĩcoka kĩũria gĩkĩ nĩ tũkwĩyũria kaĩ tũracoka mahinda-inĩ marĩa metagwo dark days mahinda-inĩ ma nduma na ndĩroiga ũguo nĩ tondũ ũmwe wa arĩa marakaya nĩ senator Okiya Omtata nĩ ũmwe wa arĩa marathiĩte igoti-inĩ gũkĩrĩra igoti rĩa nyũmba President nĩ aragwetire aroiga mũndũ wothe ũrathiĩ igoti-inĩ kũvinga igoti rĩa manyũmba araigire nĩ cartels na aroiga nĩ aheirwo njora na njora ĩno ti ya gũkera nyeni ti ya gũtinangia mboga nĩ egũgĩbie kando kĩũria kĩ nĩ tũkwĩyũria na twĩyũrie he mahĩtia marĩkũ gũthiĩ igoti-inĩ angĩkorwo nĩ ũraigua kaĩ ũhĩtĩirio angĩkorwo nĩ ũraigua wĩ mũhinye mheshimiwa Mũtonya he mahĩtia gũthiĩ igoti-inĩ hatirĩ mahĩtia gũthiĩ igoti-inĩ bas kĩnyitĩrĩre hau haya nĩ tũgũka na Gatonye ona mũbaratha nĩ amenya nĩ waceta wahana ODPP handũ ha gũthiĩ igoti-inĩ nĩ gũthiĩ matu-inĩ rĩ nĩ tũgũka no ririkane vengi